Ngatho cia mwanya. Ucio wi mbere yanyu ni Gitau wa Ng'awa Mathu muithiege ni wa mbere ya Njano. Muihwa na mbui ya mbere ya Mbu. Kuri wa thi ni Mwangi ngaciarwo ni Maina. Nie ndi ndungata ya kiama na ya ruriri. Muthenya wa umuthi ithe witu ni atuhe kanya na agatuhe ugitiri. He kaundu gakoretwo gakiurio ni eroreri na thikiriria akirera giki kia maitha maitu, na niko ngwenda kwaria uhoro wako. Andu aya manumagirira ni moi nie muno maundu makwa makoragwo me kindu gigwitwo magongona na kigongona, na kumanagia na hau uhoro wigie mecii no uhoro ucio wigie mecii niguo uratuma nyende kwaria. Na muthenya wa umuthi ingienda twarie uhoro wa mwana uciaritwo. Ithuothe tuciaragwo ni atumia, no ona mwana ucio aciarwo ni acokaga mwana ucio angikorwo nyina matiguikarania na uria maciarite mwana ucio nake, agatuithanio na kuria mwana ucio aciaritwo. Na ona atuithanagio na mburi. Na koguo muria wa kiuria giki aroragia mwana ucio agikorwo kuria aciaritwo gwa ithe ni kuri ugo, na hinda turari uhoro wa ugo andu matie gwiciria uhoro wa tunya twina mbugu. Aca, ugo ni kiheo gia kimerera, kiheo gia kimerera undu umaga na mundu thiini wa nda yake. Koguo ugo ti mbugu. Aca, ni kiheo kiria giake gia kimerera. Tugakiuria atuithanio ri, ugo uria ni utuithanagio nake. Ngwenda kuga kwi maundu maria ngugweta haha matatuithanagio na gutire igongona ona rimwe rikagwo nigetha rituithanie mundu. Kindu kia mbere ni mauthi na marungo. Ona ungiruta igongona ndungitunya mwana ucio. Nigetha gutaukwo wega, Gikuyu kiugaga ngari nditunyagwo mara mayo. Na kuga ngari nditunyagwo mara mayo, kirira giki ndanekora igigitwaturania maita meri. Na hindi imwe ni ndakorire tukiaria na muthuri mutigaire aroma kwega kuraga etagwo Kahu, na ngimuria mara manjuki ni mara ma ngari ni matu. Mara ni maroro, no na utuika ni kiri ndwara. Koguo mutigaire augaga uhoro wa ndwara, na nie ngoragwo njui ati mara ma ngari ni maroro maria mayo, na maroro maria ma ngari ni mo uthaka wa ngari iyo. Uguo thiini wa umbi mumbire-ini wa Ngai akiumba ngari ri ni amihete maroro maria, na gutiri mundu ungimitunya maroro maria, tondu ucio ni uthaka wayo wa kimerera wa Ngai. Na ni tondu wa gitumi kiu Gikuyu gigakiuga ngari nditunyagwo mara mayo. Uguo ni kuri iheo iheagwo mwana, o ta uria Ngai akiumba nyamu iringi ciothe onire ekumihe rũa rũu rwĩ maroro. Mundu wothe ona maroro mau akona uthaka uria. Uguo niguo nake mwana o wothe enda ya nyina akoragwo na mara make, ni akoragwo na iheo ciake cia kuma nda. Na ni tondu wa gitumi kiu ri gutire igongona ungiruta na rituike ni rikuraga mara maria. Uguo hindi iria turari uhoro wa mara maria mau nimo ugo. He mundu njirigite kwaria nake na akinjira mawira maria marutagwo morigitani, particularly wira wa nursing, ndungirutwo ni mundu angikorwo ti gwitwetitwo thiini wa wira ucio. Tondu umuthi utindaga ugoka ukagia na murwaru mukanyitana na ugakena muno, ukona murwaru waku ni ekohana, ugacoka ugathie wathie rucio wauma njute yaku ugiuka rucio ukerwo ni arakuire,
kana agakuo kimwirorera mundu ucio tu wanyu no ni mukunyitanite ukaigua ningi ukona ungi uguo wira ucio ndukwenda mundu wina ngoro huthu no ni tondu ni gwitwo wititwo thiini wa wira ucio you are very passionate about it. Tariu ni ngwenda njuge uhoro wa kirira ni undu muritu muno, uhoro wa kuheana kirira ni muritu muno na wi giko kiingi muno na wi stigma nene muno thiini wa society. Andu matigakuona ta uwi Ngai, andu matigakuona ta wihokaga Ngai, ona matikona ta uhoyaga Ngai tondu kirira kiu ni kiritu. No ni tondu ni wititwo, ni uraigua fiu fiu ni gwitwo witiirwo andu uyu ugatungana na bara nyingi muno. Ihinda ni ririuka riakwa kwiiturura nigetha njuge bara iria ndanatungana nacio thiini wa kirira giki, na bara imwe nene muno ni guikara thi kuheana kirira giki tondu urendwo uikare hau no tongorie maundu no ndukahe andu kirira. Na kuguo uria ngwendaga kuga ngwendaga kwaria uhoro uririkane tukwaragia uhoro wa nduithanio. Nduithanio iria ugituithania mwana ndunatuithania mwana ucio angorwo aciaritwo ni gitau ni akagia mauthi ma kwao na ni agacoka agie na mauthi make. Mwana to muhaka akuhuane igana kwa igana, ona to muhaka akuhuane ona hanini, no he kaundu akoya kaumite kuria mbeu yaumite. Na kuguo mundu murume aheanaga ki? Aheanaga mbeu kana aheanaga mbegu? Tondu indo icio ciere ni iri ngurani. Riu mundu murume araheana mbegu, uguo mbegu ni kindu gikuoywo gikahurwo. Kuhura ni kuhanda. Kungikinya kiu uguthie kuhanda tere ya waru uthike kimere, kiu nikio gitagwo mbegu. No kiria giguthunduka ta thuna ya irigo, ta thuna ya kigwa, iyo niyo itagwo mbeu. Kuguo mundu murume ndaheanaga mbeu, aheanaga mbegu. No mugikuyu ni augaga kaundu akoiga mbeu ndeimana, mbeu ndeimanagwo. Uguo ni undu mwe na kuga atiriri, he muhiano wa muthemba muna wa irigo rikuraga kuna na ni ndahoyaga thuna ngaciarithanie gwitu. Uguo niguo mwana aciarwo thiini wa muhiriga-ini ungi akoragwo e mbeu. Kuguo ni gathuna gathundukite already ni arikitie guciarwo na agacomoka. Kuguo riu ni atiga gutuika mbegu, atuika mbeu. Kuguo ri mutumia angihika na mwana, mwana ucio wake ndakoragwo ari mbegu, akoragwo ari mbeu. Ni arikitie guciarwo tondu mundu murume uria maciarite na mundu mukoro ni ahurire mbegu, mwana aciarwo agituika mbeu. Na kuguo mbeu iyo nyina ahika nayo ithiaga guciara kuringana na kimerera kiayo. Kuguo andu acio, na angikorwo andu acio ni andu matongaga, no ukona utonga ucio kuhitukira kwi mwana uyu. Tareke ndore kamera tondu ni nguka irungo riu ringi njarie kaundu kau. Ciana icio na ni ciana ikoragwo itiamukagirwo muno, na ni nguka njuge kimerera kia maundu maya uria gikihuana, itiamukagirwo muno na moko meri kundu kuingi. Na kuringana na mutumia, agikorwo we wi mutumia mugikuyu na ni uyu uria ureka, mundu arege mwana waku, angirega mwana waku ni akurege. No ciana icio ni tondu wa mbeu ya kuria mwana oimire, ni tondu wa kimerera giake, ni uthia ukona mwana ucio ni eamura na yangi, either athie muno kana wona ni etindia kana agia na tumaundu tungi. Naguo tondu ruciaro ria twina ruo muthenya wa umuthi ruhuana ruciaro rwa miruthi. Muruthi uria uthiaga wakora ciana iguciaritwo ni muruthi ungi ukamba kuraga nyina nigetha umihaice. Uguo niguo twina arume mahuana muthenya wa umuthi. We ni urenda uciarirwo ciana no iria njiare wambe utige woraga. Nigwiciria ruciaro ru ti rwega, no ni ndahota gutariria kiugo kiu. Kiugo kiu ndoiga ati
hĩndĩ ĩrĩa mwana atuithanio, mwana ũcio atuithanio atigwo ona ũgo wake wa kĩmerera, atigwo ona maũthĩ make, angĩkorwo inyuĩ mũrĩ andũ akuhĩ, na kũrĩa mwana ũcio aciarĩtwo andũ acio nĩ araihu, nĩ andũ a marũngo, tugaga mũndũ mũraihu nĩ mũndũ wa irũngo, angĩkorwo nĩ andũ a marũngo nĩ ũkuona nĩ ekũraiha kũringana na ũrĩa marũngo make mamwĩtĩkĩrĩtie na mahuana. Rĩu ngoiga na ngetĩkĩra ndeto ĩyo nĩ ndahota kũmĩtheria, no nĩ ngũka ikinya rĩngĩ na twarie ũhoro wa kĩrĩra kĩngĩ nyonete kĩ mĩtandao-inĩ, na o kĩgiĩ o mwana ũyũ woka na nyina, na nĩ wega twĩtĩkĩre nĩ tũgũka tũtĩtĩrithie wega ũhoro ũcio wa mwana ũcio, tondũ twĩ nake na nĩ witũ na gũtirĩ kũndũ tũkwenda kũmũtwara. Mũngĩrwo endwo nĩ andũ, mwendwo nĩ indo, na mwendwo nĩ Ngai. Kũrogagĩra na nĩ thayũ.